Asante sana Moses Ndisho rwimbo rwitagwo wega wa Jesu ndio toigaine na taguo toikara twikeneire na tugekenagira every other time. Yes, because those who believe in Christ will never be disappointed. Yes, netodo he died on the cross so that you may live. Na bronto kuigwite roide njiko Moigai Njoroge rwitagwo ithe wa maroho maitu rwimbo rwega muno muno ndirehoka no rumuteithagia nginya riu. Bangi baithe mecie goko kirite na kwe mecie baithe tumatho twega muno kwe mecie baithe we nda njirigite guthikiriria conversation baithe we yari guku social media ya andu makiaria what they do to spice their lives, their marriage lives, what they do. Muthuri na mutumia. Muthuri na atumia, and there was a couple egiri atiriri. Thutha wa kuinuka hwaini. Thutha wa gwekatia kuinuka hwaini. Thimo no emwe tu ikoragwo imwe othe ino wa nyumba yo amothe acha thimo ya nyumba icio ingi mahoragia ati na magaikia gikabu ndero ekora ogeoria ai rajikia gikabu edi mokarekanira and you know for a woman it is very easy. Yes. Even comfortable. Ni ati ari. Twasiwaria cia katia. Atiriri, tondu uma hatha wathie kwaria na utuku. Kari kwaria. We, ndira kumenya kana Elon Musk no aratonga. Ini kiwe. Utike hingora kakara vision. Murana na mwe hamwe. Atiriri, mundu aigare uria gwake oi na mundu aigare onake uria oi. Atiriri ati wakinya nyumba they have a rule. Thimo hege kavu gesio ukamihinya ruo totia wega ti silent asha ne ruo totia kuhoria ukamihoria no ukamikia hauge kavu-ine riu mugakiambiriria tumaundu twanyu riu kou no ene andu aria makinya gatene matiana tawe ndu ona teruo na thaa ici agitinda mukaoria thimu ciake na nyina angarie toro koguo ngikinya kumukora ria komeire ni wena wone tumaundu twiri tutatu uigire mbirikitini murahoria ciake no anyita no riu acio ni aria twitaga A5 mundu kinyaga nyumba riu aumira wira ringi 5 akinyaga nyumba kindu 6:30 nyumba na muthuri wake ki nyumba makage ati na agreement mathata macio no uhorie thimu mathaa ma ndiru muthuri thaigiri ti thaigiri ngiona urakinya mathaa macio niki nigetha ukahoria thimu tene oguo ndogoli hando ngethire ogere nigetha hote gukorwo scrolla ona Facebook etago ndo phone book yaku no giko ina andu aingi regire ko atire spice akakiria yao marriage yao and it makes them be closer. Tondu mainuka now they can be able to engage. Tondu micie miingi nurakiona thimu nacio ni ukoragwo wikarire gite kiria ndirakwirire haria muthenya ungi bedroom nake mutumia uriri etiranitie na piro na haha uguo atucoketie na haha thutha etiranitie wiu aikuria atiriri ni KMC sakwa negenirie uguo na wi haria na uramuria atiriri ni ndeto icire ko ici ndiraigua cia karwimbo maundu murolania maundu mene matange mwaka na tange matingo muteithia na gukwiriria Ngai hatiri undu mangi muteithia nagu macio riu nimo riu me hau na nginyona rigi ni muthia mugakora ati maria me manyu ni mariganira mwe maundu-ini mene riu akiuga kau ni kaundu ati kagiragia muno maudu mao because they can even talk about food. They are able to talk about the day's activities. Makavanga ati horo wa rucio ajita
I'm in support. Yeah, so you go switch up. Yes. You just go. No. I'm Murusia Gari Monyeri. No. You see, when I get to the house, muthenya mugimari kuma rucio tondu thimu thiko ici itikiragwo wabici-ini ati itikiragwo ati ndugakorwo nayo ri kuma muthenya mugima kuma rucio rĩrĩa umire nyũmba ri yes nginya thaa iria wathi watinda na thimu no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maraumĩra mabata mũno mathaa-inĩ macio na nĩmo marĩa mega kwanja na nĩmo maraumĩra mathaa macio atĩrĩrĩ mũtihorie thimũ mwĩrorere mohoro mwĩ hamwe mwarĩrĩrie maũndũ marĩa mona mohoro-inĩ mũkome macio maũndũ citirũ kũringana na social media social media ikoragwo mbere still away we ahead. It doesn't even help you. Ndĩramũteithia gũkũra kĩhiko-inĩ do social media ĩyo ndĩramũteithia gũkũra kĩhiko-inĩ ona TV ĩyo ndĩkũmũteithia gũkũra kĩhiko-inĩ na nĩkĩo mũra spare that time. Reke kwĩre atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ maũndũ macio rĩu ũraria nĩ matuĩka emotional. Ndũkwenda wegũkinya ndĩkũkwĩra ũrĩa andũ angĩ maugire we rwambia kũmaũni ũrĩa andũ angĩ maugire ndũhota ũhũrĩre thaa 2:30 kana thaa 4:30 ũkaigua thimũ yakwa ũkarigagwo atĩrĩ mũndũ twatigana nake thaa 4 na thimũ yake ndĩraingĩra thaa 4:30 nĩ horu kana thaa 5 ndĩraingĩra no menya hĩndĩ ũkũkwĩra atũ itũkone mũndũ fulani ena kadirũ kadogo we njoka ĩgakũra wakĩra gwĩka atĩ kuoya thimũ rĩ nĩ ndĩrathire na tũrakĩaria ũrĩa tũraririe aragira nĩ arĩgwĩta rĩrĩ rĩu thaa ici arĩa tũkinyĩte rĩ there is no way you can live like the way your mother and father used to live. Yes, if things are different now atĩ ũrĩa macokanagĩrĩria kĩhiko kĩao nĩguo ona wambe wamenye atĩrĩ andũ aya matiarĩ na TV githĩ tiguo andũ aya marĩ na ũhoro wa kũnyihia hwaĩ na nĩkĩo mwakoragwo mũrĩ aingĩ because they had no other source of happiness. And that is the way you are born. You came about. Rĩu thaa ici andũ nĩ marahota ona kũbanga kĩhiko na kũbanga ũciari hatarĩ kũhũthĩra ndawa mũkahũthĩra thimũ kwĩna app ona to app ũkĩrĩ mbica na MC Sako na mwena wĩ mbica na Karango mũgacemanĩria kũ? Yes, and they are all children. Yes. And life continue. Live happily ever after. Exactly. Yes. That's what I'm saying. No, they were not a young couple. And they had to maikarangĩtie mĩaka maikarania no makĩrĩ mawĩra-inĩ mao, they are not retired. Yes. Maikiwa they have that agreement. Nĩ andũ atũngĩta age o ĩno tũrĩ hau ũguo. Yes. Na andũ ũngĩkiwa himena ciana thĩinĩ wa secondary school or something like that. Yes. Ũgakĩona rĩu to them it is helping them. Kwĩ mĩciĩ ĩngĩũraganwo thimũ icio ingĩhorio. Yes. Ihorio ũguo cikio gĩkabũ. Rĩu hĩndĩ ũngĩigua. Iga mũtumia akira. Ũigua kũria rĩu rĩ nĩ ũrakiugire ihoragio andũ makĩaria maũndũ serious tondũ ndĩranotire mathaa marĩa maingĩ nĩtũrawaste gwĩciria ũhoro wa mĩcene ĩrĩa ya andũ ĩrathiĩ gũkũ social media tũkariganĩrwo nginya nĩ maũndũ maitũ kwarĩrĩria nĩ wega hau nani nĩ ndĩrahanyita mbaru igana kwa igana rĩu ngoragia atĩrĩ ndwakiuga nĩ maũndũ serious ni twarie maũndũ serious okay to serious mũno no ningĩ rĩu rĩ ta rĩu rĩrĩa ũranjũragia anga nĩ wanjĩrĩte anga kĩna tũkĩriganĩrwo rĩ nĩ tondũ niĩ na ndarĩ thimũ-inĩ nĩguo ũkĩnjĩra na nĩ wega ndikwenda ũcoke kũriganĩrwo ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ kwarĩrĩ kwarĩrĩ 2013 ni 2013 mweri wa rĩrĩ mweri wa ĩna mweri wa ĩna ni tondũ nĩndĩraririkana wega gũtanaura mweri wa ĩna 2013 mweri wa ĩna ũtanahikia nĩho ngũragia atĩrĩrĩ nĩwacoka kũraihu ndĩ tũraria rĩu maũndũ serious marĩa me thĩinĩ wa ngoro yakwa o marĩa ngoragwo njigĩte na njetereire ngũragia atĩ kaĩ Dubai ĩno ĩthiaga na mbere na kũraiha kana nĩ ũkwĩrĩria kuhagĩrĩria
Ndwe ndagitigite wakinjira ni tugathie 2015 na riu tu 2024. Ni wa mori ndimenyaga uria ukoragwo hana tondu riu macio nimo maundu maria serious ati turakia turauga twarie ithe turia kwirire Dubai ndakwira tutigathie ndondu no ukorwo no ukinjira kana ni gukwiririe kwagiririo ukinjira tugathie yakinya Uganda. Kamwira atiriri oya thimo yeke kamuine oya nyita amorin nyita oya thimo yaku kere ya MC zaku na bote. Safi basi thaa rĩrĩ na no rĩega nĩ thaa 2:08. Yes. Na you see mathaa ta maya rĩngĩ nĩguo ũkoraga arĩa makĩingĩra nyũmba nĩ ũndũ wa gĩtharĩ kĩrĩa gĩkiumire riko thaa 2 rĩu cia ũtukũ nĩ hĩndĩ mareka atĩa maraiyũrĩrwo makĩrĩaga. Yes. No nĩ njĩrĩgĩte kũigua mũndũ ũngĩ akĩaria handũ and he asked a very pertinent question. Yes, and it was good, and in fact nĩkĩũrio na niĩ kĩahutirie in a different way. Yes. Akiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũmwe nĩ athire kwa mũrata wake wa hakuhĩ mũno makĩria and he visited. Yes. Na agĩkĩamũkĩrwo o ũrĩa mũthuri akagatea amũkĩragwo na magĩikara harĩa rũkonjo-inĩ kana kamũtĩ-inĩ karĩa ka mũciĩ magĩikara hau keruru-inĩ kau na rĩu nyina wa twana nĩ agĩkĩrirwo mũthuri ũcio nĩ akatea nĩ agĩkinya na rĩrĩa kĩrandire nĩ wakĩmenya rĩu mũthuri nake egũgĩkinya rĩngĩ na rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ kũringana nĩ mathaa marĩkũ eka atea akinya nĩgetha amenye ũrĩa kwamũkĩrwo na njĩra ĩhana atĩa. Tondũ nĩũkũona thuri magĩcerete matiũkaga na kĩndũ mokaga moko matheri na nĩ agĩokire aikara harĩa nĩ wamenya na maikara na mũthuri mũratawe na fortunately kana unfortunately kwari mathaa maya makĩragwo atĩrĩrĩ nĩ ma mĩaraho koguo ona irio nĩ ciarĩkĩtie kũrĩo na mũthuri akarĩa rĩu mwene mũciĩ na rĩu nĩ gwacera mũthuri ũngĩ wĩta mũtumia rĩ no nginya ũkĩmũhangĩre tondũ mathaa macio agĩũka rĩ matiũranĩtwo mũno na mathaa ma gwĩka atĩa makũrĩa na mũtumia mwega rĩ agĩkĩona ũrĩa wake rĩ tondũ nĩ ekũrĩte rĩ ekũmũhe gacai no anyita na kĩo tondũ kũrĩ na irio cigũtigarĩte rĩ amũhiũhĩria mwĩkĩrĩre na noguo agĩkĩra gastiu karĩ hau ndimenya gastiu na minji gastiu ka minji na kamũcere na mũtumia ũcio nĩ mũru nĩ agekĩrĩte waru gastiu kau nĩ kũgeria gũkaimba ibia tiga nĩ gũkaimba ibia andũ arĩa mũtũrũmo kaigua wega ũkoraga nĩwarugĩrwo minji na he karati na hena waru atĩ minji waru karati na tũnyama tũnini itirĩ nyama arĩ Nyandarũa no marenda imagine Nyandarũa you imagine waru is meat tondũ waru no ũke piece igana meat imagine nĩwamenya ũguo no gwĩkire agĩkĩmũrutĩra kĩndũ gĩtagwo gastiu kau na kamũcere karĩ ho agĩkĩigĩrĩra turĩ-inĩ akĩmũtwarĩra wanyita nake mũthuri wake agĩkĩmũnengera kĩ gacai rĩu rĩ thĩna wokire atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ akĩrĩa rĩ atindĩkangĩte rĩ akĩona nyenje irio-inĩ rĩu mũndũ ũcio aragia atĩ mũthuri ũcio agĩrĩirwo gwĩka atĩa ũrute nyenje ũthiĩ na mbere na kũrĩa ũkenete mũthuri ũcio rĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa aruta nyenje akire kindakarie maũndũ wonaga you see it, you unsee it immediately. Yes. Not just a cockroach. Yes. In fact, it was a dead one. Yes.
Tondu ni kirugetwo. Na it was cooked. Yeah. Yes. No kirugwa ne kiruge. Ari ndugeo. No ne akionire the limbs. Yes. Attached to the body. No, you unsee it. You remove it, you throw it, and you unsee it. Don't even mention anything. Ari bora ta muthuri ucio. Ni kira urukia ne guthii koyana ndeto icio. Nagiaririe. Oiga kwari koyana ndeto icio ati nagiaririe. We no akwira ati ni arutire. No akwira ati ni arutire na agicoka agithii na mbere na kuria. Nyenje. Terukiruta nyenje na agithii na mbere na kuria. Nduguo niguo abataire gwika. Arute nyenje amerute uguo na giciko ona ndakaire uyu uranywe cai matao ithe to kiaria mararia ino kwaria mararia arute na agaikie na kou kanyenje tondu ndiragicia ni kiria kinene itikiria kinene ni gaka tuga tunyenje tu twa kawaida nyenje no ya mucie ino ya mucie tiga ici andu mariithagia ino ngiraga nyenje ngira mundu agaikare wika ukuruta na gaciko tu na gutena guthii na mbere na kuria. Oh, he refused. Yes. No, the guy refused. Yeah. And agikira muthuri ucio wa mwene mucio ucio akimwira riu ngwenda kuria tuirio tutu muno ni akurugite wega no haha riu ekira nyenje ni kuonaria atiriri ndamo wariuite na nyarara muno na kiwa nyenje no hana ya gwikirwo eno ahiuhanirio na irio ono ngimira ni nguthena thutha kogo ne gutegwetagirwo egethie aguthora tigitari ne kuthena thutha kinyito oze timurata yes, that's not a friend. That's not a friend. No. Yes. Why would you eat contaminated food? No, not contaminated. Nyenje ikoragwo everywhere. Nani gũcerete kwa mũndũ rĩ woka wona nĩ kanyenje kamwe ndaguo gũkũhe nyenje tiguo ndangĩgwĩkĩrĩire atĩ agwĩkĩrĩre akĩmenyaga nĩ nyenje arekĩra ndũĩ nĩ mũtumia wake ti mũthuri ũcio ndangĩkĩra irio icio acabu hena nyenje o ũrĩa mũyaine na mũrũme ũngĩmenya atĩ na okorwo nĩarerĩtwo we nĩ ũthũkagia mũrũme akorwo we atũraga eragwo o mũrũme acererwo akamwĩra akaituma na Mansaimo harĩa tuma akwakũmwĩra watokore eria mũirĩtu wa wĩra manyite nyenje kathi ũrona kũrungurwo itanda nĩguo ciehithaga torore nginya thingo-inĩ kana handũ ũngĩona ĩmwe manyite ĩmwe ngwĩciria makĩona nĩranyitĩka na ihinda iraya magĩkĩra ĩmwe makiuga reke ebange nayo mendaga gwĩkĩra ta ithatũ How would you know? No, you are supposed to make sure that the husband knows. No macio nĩ maũndũ marĩa wĩragwo you have seen it and see ũkona na o ndagĩka ĩyo ukauga ũndũ ũcio ndũnona na ũgatua ndũnoneka maũndũ macio nĩmo marathũkia thĩ na maũndũ macio nĩmo marathũkia thĩ ona ndũbataire kwaria rĩu hau nĩho rĩu thĩna ũrĩ. Yes, you are supposed to talk na ĩrĩ mũthuri ũcio atĩrĩrĩ mũthuri ona tondũ twĩ ndũgũ kũnyara he handũ mũkangu atangĩnginyia no akenyara no ikĩro itangĩtĩkĩra gũkinya ona kaba ngĩnyumire irio tondũ ona tikuga nĩ ng'aragu ĩkũndehete kũndũ kũrĩkũ gũkũ ĩkũndehete kũndũ gũkũ no tondũ rwĩga nĩ andutĩire rĩ no nginya ingĩrĩire no rĩu rĩ rwĩga rũrũ rĩ nĩ contaminated na nĩ arwĩkĩrire nyenje na nyenje ĩno nĩ ĩroneka ona tiga kũrugwo gĩkuũ kĩao nĩ ĩkuire kĩa ruo mũno tondũ yambire kũgũthwo na gũkũ thutha yacoka ikio irio-inĩ iyu na nĩ ndagacokia ngatho no ũndũ wa ũtugi wanyu no ũkĩre nyina wa Ngũi atĩrĩrĩ ona kono kunyara mũthuri ndanyararagwo gĩthemba kĩrĩkũ tondũ ona kono we rĩ we kũregete gũkũhe irio nĩkĩ kana ona nĩkĩagire gũkũhe ugage nĩ ũrĩte ithe tikĩo kwĩyugithagia nĩ ũrĩte kana nĩwe ũramwĩrĩte wamwĩra nĩ ngũgera nĩ ũkũmwĩrĩte nĩ ngũgera manyite nyenje maramĩnyitĩte hwaĩ kana rũcinĩ wĩikarithĩtie gũkĩnjuithia cai
niä ngå kä ne å kå rehera ndå mä rä re tondå ndagä gå kinyä ria å rä a ngwendaga rä niä ndigåkaga kå rä ona nä å kå iguä te ndauga ndigatinde ngä hangä rwo gä a kå rä a niä nä ngwä banga wega na rä rä a å goka gwakwa å menye ndå karä irio ciä nyenje å guo mwahe gå kå ngambä sure warä a kä ndå macio nä mo matharau marä a metagwo ma thä biå na tiga nä kä rä mwe au må tina ndwarithia wega no ndeto icio ndikwaria no må tikanahe må ndå å ngä nyenje tirä hiko ngä thiä kwa må ndå å ngä re nyenje akä endaga nä hinya må no ona kä ndå kä ngä å koraga gwä kå ndå kå ngä koraga ihinda rä kwä na heho å gakora rä ngä ona nä ngiä ho irio-inä koguo waguo gwä ka atä å kå ruta na å kamä ruta na å gathiä na mbere na kå rä a na å gakira that is the Njeri style å is a historical disadvantage karute na å gagate na å gatu gå tirä ndå wona må thoni nä å raigua horo cio these guys are historically disadvantaged imagine kwene ũkĩte gwakwa ũkauga ũguo ũgacoka nani rĩu njĩtane nyũmba njuge irio ici ciĩna nyenje ona nĩ ngũkwĩra wĩte nyina wa Ngarĩ ũkĩmwĩre mwĩte nĩgetha ndarwara rĩ amenye kĩrĩa angĩandwaria Ngarĩ itonga itigĩũkire gũcera gũkũ nĩ mwahea mũtigaire you are fed me dead insect itonga nĩ ciũkire gũcera ndũka ũigue ĩkũnyitĩtwo nũ ũguo nĩ njoi hĩne ithatũ nä kwengäita noko iria nyingä cienda nä yo nä kuona ndana mahätia mũrambirie gũcinyita kuma rĩ tondũ ndakugire kiuma iyo nĩguo ndakiugire nĩ ndĩroka no iwe mwe ndarĩa kana icio ingĩ cienda eheria ici itonga ithiĩ ikarĩa mĩkawa ĩno na nĩ ĩroneka ĩrakuire gĩkuũ kĩa ruo ndĩrĩ na ithagu rĩmwe ĩragũthirwo na mũiko ndĩroneka ĩrakuire gĩkuũ you just know what you can do. Yes. Yeah. But I won't advise you eating those insects. No, but you don't tell say about it when the man and the woman are there. You just do it and they keep quiet. And you continue eating. You continue eating. You must be very hungry. You must be very hungry. Kĩndũ kĩrĩa wonaga na ũgatuga ndũnona ũkamĩruta na ũkarĩanĩrwo ithano ciabucĩrĩrio ũgatinĩrio nyama ũkona mũndũ wabucĩria ena kĩrĩa hau maũndũ macio nĩmo mathũkagia nginya ona mĩciĩ macio ũraiga makuona no gakira akĩhurahuraga ngikũ ngona nyina wa Ngarĩ marũgamĩte na mũndũ handũ ngarega gũkwĩra thutha wa mĩaka 10 nĩguo kũrathũka biũ na niĩ nĩ ndamakoraga handũ ndamũkoraga ona ũngĩkĩhũra ũbataire kũmwona wamũkora andũ aikarĩte ũkahũrĩra nĩ thimũ hau mũciĩ ndarĩ kuo ngwĩre kana ndige nĩ tondũ kwĩna kĩ ũkwenda ndeto iria njega kana iria njũru mbere ambĩrĩria na iria njũru nĩgetha ũrĩkie na iria njega icambicũra iria njũru waigacambia na irĩkũ iria njũru nĩgetha ũrĩkie na iria njega iria njega nĩ atĩ etiranĩtie na ngari ehana tarĩ hĩndĩ manyua maguta na hena ngari ĩngĩ stiro ũrĩa mararia nake etiranĩtie nayo ndeto iria njega nĩ atĩrĩrĩ nĩ anyua maguta ona thimũ ĩyo tondũ thimũ ĩyo waigua ngwaragia nayo nĩwe wahũrĩra kũnjĩra nĩ maguta aranyua kũu nĩ kũrĩha ndĩrarĩha no kwetereire ndĩkie kũrĩha maguta basi nĩ ũrangĩmũrĩhĩra maguta na time ya kwaragia na andũ nĩwateire kuona mũtumia wa mũndũ akĩingĩra Thimu ũkire ũgĩkira nĩkĩ kũu akĩrĩ kũruta ngi na gũthiĩ na mbere na kũrĩa irio Mark Kamande Kioi
Para dojo kora ti uguo nego mirio mara ni the brother yaku ni na problem atubia ale meko thaici matingitikira ni ndingi gwaguo kawe kegua ni ndahikira kegua yani thiko ici ni mekuga othira mutumia waku wathi macenjetie othio mwere ate wona twathie kuria ugo my sister the brother yaku Maana na macenjetie muthuri things are changing tondu ringi ni urangirora what you are going to lose na kwina andu maragikubatara muno nyina ngare ni arabatara guikaika ndari arakinya haria ho he haria rikinya ho mena nyina mburu mambia kuri o tuthuri tuthu niki twikaga thino ri ihinda riri ni maratubatara muno of course ndangenda igwe no weherera no ndakwiririe atiriri na nikwenda nyenda guikara ngikuririkanagia haha first and foremost accept thino wa mucio cio ri you are the slave that is one thing accept it no mirore na ngo ciothe ucoke urore we uri atiriri tiga no kuri urahe to privilege here and there ri the difference between you na ndora makuga guku makarime kundu gwitagwo Japan magithia gwaka pyramid na magithia gwaka pyramid you is very small is only that hena to privilege to ngebe otareka atia uraheo tondu tariu ni urakirugirwo ukaria wega ugachoka kandikirwo message ya kurio how are you no rorio how are you nigetha riri amenye biu ka wi sawa ungimucokeria wi murwaru ukira mucemania hana muthie thibitari tio ni andu ni arakia atiriri nigetha atigirira hinya uria onaguo ruci atiri yes you are uko sawa ngitiguo riu kuma riu hau ri ni hakinyaga riu miaka iho na no yo miaka ndakurio na ciana cioyaga mutumia ikamutwara ruraya na itingimaka na mutumia ucio ndangimaka izorire thate riu ni akwinyiteire gakombo gake atangena ninge kahutio ni muhiki ungi kana mutumia ungi tondu ni gakombo gake kama tunaelewana hapo kama tunaelewana mpaka hapo riu hau ni ndai kwira ati no maugire ige ndakui ni akuga no auge no anyita because he needs you more hando ogituike ni ukumirio mara he needs you more tondu gucoka ninge thoko uguo njigua ati turuve na ngira ndu gukwa ati withambe ucoke thoko ri kono erwo ni amuthoni ri no mamwire soko ni chafu na one kuingira maraingi tiko coka maracoka ni kuingira maraingira ria mbere no ndu yo no ikagia ritho wi haraihu ukana thoko yo ina giko akazi ngagure ria haria kahalati thoko yo kana ngagure na guku waru ile ciendagio barabara ti horo muhuthu it's not a simple thing some women by the way they are there na ni maikarite na no wega na ni ikarite thini wa kigo kiu no ringi ni giateire nginya ratha no akihuhagiriria here ni there itondu ati ni mendani tundu ati ni undu wa wendo asa wendo ria witagwo wendo ria waheanitwo ni Ngai asa is because maybe of the benefits na guo ria wikuori wa kuma tondu the warikia gucomoka ri ai ni urekora handu hangi hahiu muno warikia kuma ni urekora handu hangi hahiu muno na no gwikora ningi ni wathianga na ugaikora ati riu ningi kwina andu uracemania nao magetua arata ugacoka kumenyaga ati rari njoi ikirite ki eubete rwa mburi na gukoja ni kuru gukongeja ti kwega it's the same by the way even when it comes to men ni kuri andu maikarite hau tu ni ikarite na ndaikarite tondu ati mwaki uria wari kuo ati ni kwagereire muno mwaki uria wari kuo ati uria kuo ndui let me tell you mwaki uria mwambanirie naguo katari na nyina angariri thutha wa miaka 10 na chara riri it's very natural no anyita okoro wari wa kiria waumaga uria wa blue ri tondu wari wa gasi wari wa blue ri ni ukoraga hena no ingira yero tondu ni mwagwa kuma uria wa gasi mwe wa thitofu thiru kuona wa thitofu mwe kinya miaka 20 ri ugakorwa kamwangi kau ri ni kangu no tingu tikahoru bio tikahoru no tingu wanyita kuma hau mugethi ngari ni ukoraga ni gakarona murahota ugahita ona mutingihia no gatigahorete tigahoru
Na kaunde kaiganete mutule. Wona hindi yo. Ugakorwo ge kaiganu. Ako kana bweka kametosha. Nwanyita. No riu ni gukiri kungi ukoraga ati muthuri ucio. Mwaki uria wari kuo. Ucio riu ona tigikana kiwekire. Aza. Nwanyita. Hokire na ndware metagwo fire brigade. No amamenya. Acio metagwo fire brigade. Tigo ndwahoririo na mai ati mai tu. Mahorire na vaivure nyitanagirwo. Mahoririo na vaivure nyitanagirwo. Egwa uhoririe. Matuka. But you are still there. Yes. You are there. Living under the same roof. Yes. Doing so many things. No ono geigua ati akwira ati ndi guthia kunari. Ndutithanagira ni sawa. It's okay. Yeah, that's okay. That's fine. Ona muthuri ni umuragi ati ubangite ugacoka ri. Ugaorire na nginya. Miaka ĩno ya mbere we hawo gobede wa horeirio na ni kuri still even with the same case with the man. Yes. Ni ukoraga ati mwaki ucio naguo ni wekire atia no ahorire no kahorio ni andu acia fire metagwo fire ngaki na meta fire ngandui acio ni mauhoririe no anyita na mauhorie ri ati thaici ungiuga ati ni uraumagara kidogo okurio tukani kuga ati ni uraumagara mutumia akuragia atiriri urathie thiko cigana nigetha amenya kubangira ngo cia thiko cigana. Exactly. Yes. Na muthenya uria wakura utangimuhurira ndangikuria kana ni ukinyite. Aca ndangikuria kana ni ukinyite. On the following day ndagakuria kana wikete atia kana ni ukinyire kana urakinyire we ugagiciria thiko ya gatatu ri ni agugwetha reke ndore kana muoyo ukamoria wa mukami Orio. Aba dia torio. Asokagia inipuru. Ndirakiuragia ona mundu akiragia mundu kana ni uragikinyire o wega. Ndwe muthini otaubekaga iri otigongerakira ire report. Adina kodu na kiyaga ni tungiramenyire. You see? Yes. So it happens. Yes. And those people are still there. Yes. Waiting for that ultimate time. Yes. And so that I don't know. So it happens. Kogua. Tika kuga ati mundu angiuga ati ndakui. Aza. Ne kuga wega muno. Ndakui. Athondeke maundu for that time. Ni undu wa kumenya rucio ararora rucio value yaku ya rucio. Uri oreka muturire-ini wake. Yes. Yes. Ndakuria mutumia akororagwo hare hikiro-ini. Ni akoraga. Akona ungituika ki. Na nikona ni matumia ingi matikiraga, especially period ho they talk. Yes. They talk on anema come very timid na akiri. Na ya kotiship na adoi. They will talk, they ask you so many questions. Yes. Makuragia ciuria nyingi muno. Na niki akuragia ginya guka wanyu ari ki. Ni akuragia. Akuria na riu guturagia ati sasa kwenu. Sikuna si sasa mko wengi. Sisi tuko wengi, unajua kusaidia my grandfather. Grandfather sasa baba yangu. Baba yangu alikuwa na bibi watatu. Na unajua alikuwa ni mtu anajulikana. Unaona Thika Town. Thika Town ukisikia unasikianga watu wanasemanga sijui watu wa Saiso. Sasa yeye ndiye alikuwa mwenye hiyo kampuni. Na baba yako baba yangu naye baba yangu unajua mimi haelewangagi. Mimi nimejua tu akiwa mwalimu tu. Amekuwa tu mwalimu. Sasa ndio maana nakwambiaga mimi nimesomea shule mingi sababu tunaenda transfer. Kuma wakoria horo wa brother. Aba kumenya kwanyu guothe atari arakinyithia maguru make kuo. Nwe niki areka? Ni mathabu. Arona la mwera inine riko. Areka mathabu ma ciana ciake. Wa mbere kira magatuika agiguciarira. Akaigua babanyu ti moru. Ukawanyu ni ari na tuindo. Na kiria mungiracia yareka mathabu makuigua nginya your father nyura mukuru nikiekaga your cousins ukome what they do nona areka mathabu maruracio riu agikwiraga let me know you. Of course let me know you. Mathabu areka nigetha rore atiriri ukamugathi kuracia 5,000 muracio motatira mugathie kumagia kuga hau muracio motatira ego ngethio mwire
Taro kamwe maundu mothe ndo muhiko kagira ni tondu ni ukimwendete no kuri mukegu we maundu enda akamenyana na kuwa kamenya guka wanyu ri orageirwo kwene athi obanete kwa muthuri ni iba reke amenyage muikanitie mwina ciana ithatu tondu amenya ndagika iyo ri muthuri ni uguteo na ndurenda uguo no. I'm telling you. Yes, you know, like Amba. He cannot go. Yes, the date of you and your creator belongs to the creator. Yeah. That is the truth. I'm telling you. Edo ni toke tukaneta muno. Ado ni matukaneta riu pio. Kuna gweta gutukana. Noga ikora thini wa itindo cia kuri irio ngigitinda tita mahinda maria makiri ma tene ma maithe maitu na maguka maitu atira wakoraga ati athuri arika fulani maikarite hamwe na mwana ri kana kihiri no gikaria na ithe haria voi ni mahinda maria meho riu ni uragikora ati katani raithi muno wikore na mundu wa mweka 23 mugicia metha very easy yes on the same table yes na tondu ni mukihurire wa mundu ori atiriri can we sit here okay the management reserves the right of admission exactly wakeme akara kuna mtu amekaa hapa hapana ukamwira hapana akigucia giti akagucia giti akaikara how akagura kinyuo kina goro gukira we kire oranyua no amurora riu kana ni umutigite na kindu miaka 27 kumikia ritho tu ritho nio rirakwira gaka 27 ni ndikaigirire ko kana 23 ko edi gaka ne kala gakwa wega gaka ne kamutoto gaka yes na mukira kirete ri hagagiuka ringi andu angi ori kariu na tondu we no yokire hau na mwena mucina wa kabari kana mwena mucina na mundu gwitwo wa kabari ninyo mwe hau riu athuri acia miaka ya 60 ri ninyo mwe hau ri ukaigwa tumwana tuitorania twara na atiriri ai na cia wa baba tuabaie something wamekuwa very accommodative Kola taita na tuenda kumuria akauga fanya hivi uzia wazee kila mtu bilibili na utuletee muzika ingine ulete muzika ingine mwakira mule kiugaza atiriri muge ona mutakire na rurimi ru wakugaza rutihau Robotira na rurimi ru gwagugaza mugatwirorero uguo tumwana tuinyu mukiaragia ini hashed tones kwirana gatiriri waya magimenya ri nari koro tunu mage mundu tumokimariria nikio kindu kiria twagire ta imagine ko ithu ni tonire andu agutwarire na ona malaria live na big spoon not even a big spoon the guy is standing and dancing like there is no tomorrow and then sitting down magacoka makahinga hingura shati magatigwo na vest makoya igoro kenyuo by the way kreitererwo kuma igoro you see that joy and happiness wakira ukona uria oyaga gacuba gaku wagaitirira ngirathi nigetha gutikaiona keke tata thi acio matire na ru mareko go makauga tuletewa ingine Aji muziko kwa kioragia tuletewa ingine na we azima akwa tu wagorero twire ukira kireta ningere igoka igere mwakira na atiriri riu matiriu haha na hori hathia na tuticokia guoko muga kiambiriria riu kuhana ta mukwaraniria ndwe naho mandu mutowaine ri na ndi uraigwa ruthiomi ruria mararia ri na ni ciana ici ri ndwe yoka no nyitire kamwoguo umoera iguru mere atiriri na imefika watoto yangu wewe ndo kimeta watoto yangu imefika imefika asante wewe burevu ikarora mbele ciana ciaku watoto wangu ikimarakiona weithe ni tondu kire na 50 marakiona one gatagati ka miaka 20 na 25 yes na marokira makaria rwimbo kuria rwimbo riu ri mathaa ni magicokaga magagikinya
Matha tondu ni mwakinyua ri mugakimera riu tumeshukuru sana, we are very happy. Yes. And what was your name? I'm Kevin, and your friend here, I'm Mato, and the other guy, the bearded man. What is your name? What is your name? Agora mi naitwa Tosh. Wanyita. Mugamera, my name is Kimani. This is Kimani, and my friend here, Muraguri. Anaitwa Muraguri. Regule. Irafu isio kaigera kaigekora kondo iguru ri. Boy koroka gaste asire, omwa kijaste asigere mukamba kwaria. Ndio kuona Anake. Nale koro. Morora nete. Kwaja omaroga beta tia bono no ngoga beta bono. Mukamba kwaria. Ni ukuona Anake. Ni bia magire ka ni mitugo. Yes. Ino ni ndina miaka te uni ndingianyuire njohi. Bere ya anybody. Hai onoko no magura ari. Hai ciana ici citu ni irathie na mbere cikurukitie kindu gitagwo tabia. Omuraguri ukaigua igatiriri. Na no udahire guko. Ndienda goro Anake. Na ndiragikwira nie ndiendaga irabu mundu arambata stairs. Ndiragikwira na ndoiguaga thiagatoke agatuoneu. Arabu riu no ona riu matara mamuthemba riu tocio. Ciana ndicio iratugurira njohi. Yes. Na nuona no tiana kioru tondu makiri na mbia no nuona the good thing ni atiriri bojo hiyo maranyua ri ithe tutigathira tugicokia guoko tutire na thi na nigero ndikomelete matugurire nigete magire ni magikarire handu hangi na magurire andu angi yes mugaharuruka kahora azide mwakinya haria thiri mugarora iguru mugera na atiriri na guko tuthigana coke tugoka ringi asa uyu no wetaga andu guku tuthigana coke rona haria kungethera etagwo ribaro hetagwo kamae hetagwo kamae ni kamae kamae irio ni kamae Saturday ndio ngimukoraga hau mwena thuria Nyeri mugurani atiriri mwarimu arauga atia yes mwarimu arauga atia na wandu wa Nyeri ndui they are very mean with their words when they are taking alcohol. No. They keep quiet. No, you just say they are go to the bar. They and it's over. Yeah, and that is it. They start scratching their beards. These guys are hideous. Wiraga ukanyoni mundu mwe. Watu walire kinya road icio Nyeri agioka kugoria rari ya kata na coka. Boria bukaroga bukerorera andu. Erogera. Ale jawabegi. Ndauga he, mukauga ha. Mukauga he. Ihigere ikaiga he. Aya ngipaka mwirorera. Riu muthia ukora athuri acio na gwitu renge gatundu. Ndio marathiete irabu icio. Saturday kama kora riu hau. Tondu makiuga macenjie riu kirabu. Tari gucenjia kirabu tari gucoka haria matindaga. Yes. Makira ndioro uguo kaigua. Kameri kohana atia. Ndugikinyira gatene muno we nawe. Ndio haha horerete. Kuria kwanyu marauga atia kuria down. Gwitu no kuhorera. Mwarimu ario hau. Ario hau ndari uru. Gwitu kuhorerete muno. Mwanjerire na mutimenyaga debut wake. Mwarimu ati niwe waragia muno. Ithe tutitindanagira. Uiguaga atiriri. We tiga na horo cio we. We tiga na horo cio we. We ni umui. Alo debut wake. But you also need to understand what she's talking about. Na ndigwonete mundu akigeria kuheana kindu gitagwo explainer. Yes. A summary ya maundu ma marathie na mbere kuria JKIA. Yes. Na ni maundu makiri
na kiriga gikonainie na Adani na there was something that somebody wrote in accordance na uria Anake the government spokesperson akiugire na marakiuga kiharo kiria kia JKIA ni kirabatara kwaramio na guthondekwo weru na kiria kiratuma guthii uguo ni tondu kwina projection ya ati by 2054 kiharo kiu gakorwo gikiamukira makiria ma andu million 32 yes in a single year na gikorwo gikiamukira makiria matani milioni imwe cia mirigo thaisi kuratuika ati kiramukira 8.6 million people na koguo gwakorwo na tani 367 cia mirigo tani 367 cia mirigo na ici ni iria iramukiritwo by 2023 kana iria kiharo giki kirahotire kuhandle by then arima akiuga kiharo giki kina mathina maingi ni amu gitirahota kuheana motungata maria keguo gugikatia kuheana ni turigite kuona gikiura no aririkana kiharo giki thiini wa thi nikio kiukaine nikiuraga thitima o kiharo giki na nugwikora ati kirona kindu tungite inadequate amenities tondu ni ukoraga andu marugamite kou mera-ini utire handu mundu angiikara thi iyo ndo by the way ikoragwo ciekuo na riu utwika kiharo giki is a key commercial hub ya bururi witu wa Kenya na koguo ni undu wa gukuria kindu gitagwo biashara oro undu mwe na tourism ni kirabatara gwika atia kunena nene hiyo na makiuga riu nayo thirikari ri ndiri kanyamu gakuruta wira ucio thirikari ndiri na indo ciako upgrade kiharo giki gituike ati ni giakinya thiini wa gikiro kiria kirabatarania na koguo igoka na kindu gitagwo public private partnership ni twitaga PPP eno ni model ya finance infrastructure project ta ici na haria marabatara more than $2 billion so pesa cia Kenya ko ni cio ratarana kakirita karia gaku gakire ri gathimu ri ndora thaci ikinyita 130 itingeiganira hizo na shilingi ya Kenya eka kubaganya kurita kwa kindu bilioni mana mele ma 60 eto ndo rabatara tu anu thata wa wone ni pesa cigana kindu 260 billion kana okora na rege weka mathabu yako kwa 2.62 trillion okaragia hagwe and that times 2 billion na makauga atiriri kiharo giki no nginya gikorwo gi competitive ukiringithania na mabũrũri maturiganitie namo tondu tari bũrũri ta Tanzania ni ukirite muno na ni uratengera muno koguo no nginya tondu no muhaka twita bũrũri twambiririe gwiciria uria tugukorwo na kiharo kina even an international look that is one thing and secondly gigukorwo na capacity ya kuheana motungata maria marekatia maria marabatarania na kiharo-ini ta kiu ati koguo twaga gwika uguo ri maundu mani ukora magithie Tanzania kuria kiria kuria Uganda na hii Rwanda orodo mwana South Africa maundu ma muthemba ucio riu makiuga it requires urgent intervention expansion ujengo njigire horo ria mundu ugwitwo maura wa nyina maura muzungu muiro akiheana na munyita baru kiasi no rukiri andu marenda kumenya ri ni the deal what does the deal entail what does it entail what does it say tondu ndu gukunira hura kaigua atiriri ati hihi okoni aruti a wira marabatara gwika kindu gitagwo contract njeru ire irari ho kuriganire uraruta wira nayo ni kubatara kuyuria njeru magukoma makiranikira kiharo giki ma expand kana meka kindu gitagwo upgrade ri magukorwo magikiran for how long nigetha macoka magicokeria thirikari ya bururi uyu kwatika ni miaka zate ugitarania miaka zate neno winayo ri we will have gone miaka zate neno winayo reke tuge andu igiri magukorwo maziete we have gone back to our creator so we will not
Maybe akitire jo. That years. Pia kidate Thoko tulio masesari guku. That Eddie. Kwani where you are in a hurry to go where? You are in a hurry to go where? How the world is going? No, where are you in a hurry to go where? No, I don't even want to go now. Yes. In that year's time you'll be here. We all go kigiado. Yo githumbura andu guku. Githi mohiki ma ciana ciakwa. Exactly. Kungo akora gona we na mukwanju. Jikare mukwanju na ngaigirira haha kereru-ini. Ukaigira kereru-ini uzikereirie wacoka athie kwaria negerwo kamero. Ukameraga ndaririe ciothe riria ndaturaga radio-ini. Ndikwaria muno no ndimugeithirie thiini wa ritwa ria Ngai Mumbi wa iguru na thi muriega na Muriu Kristo muriega. Ndangana Ici iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Mĩhang'o yothe ya ũkui iharo-inĩ cia ndege nĩ ĩrarũgamĩte ciani na kũragĩa na ithagathaga nene kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Kĩharo gĩkĩ kũratindire andũ arĩa maretereire kumagana na ndege nyingĩ nacio nĩ iracokire gũkanja thabarĩ na ithagathago ici nacio iracoka gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ona abitha nene a gĩthirikari nĩ marekorire me mathĩna-inĩ ta maya ta Musalia Mudavadi nĩ arekorire ithagathago-inĩ ici arathiaga Berlin bũrũri-inĩ wa Germany no nĩ aracokire kũhata thĩna-inĩ gĩkĩ na aracoka ona akĩhota andũ arĩa angĩ gwĩkora etereire mathaa na mathaa. Angĩ marekorire mathĩna-inĩ maya nĩ Rebecca Meya na ũndũmwe na Alfred Mutua minister wa River na PS maigana ũna na kũratwĩka marathiaga kũrĩa Germany na kũratwĩka marathiaga Baggerfest ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Germany ĩkagwo oro mwaka na igongona rĩrĩ ona President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũthiĩ na nĩ kũratwĩka megũthiĩ nginya Raila Odinga no ithagathago ici nĩ iracokire gũthira mathaa ma hwaĩ-inĩ na irathirire thutha wa ngirimiti ya ũcoki wa wĩra gũkinyanĩrio nĩ minister wa ũkui David Chilchil na union ya aruti a wĩra iharo cia ndege ĩtagwo Kawi. Ũyũ nĩ mũcemanio oho ũrathiĩtwo nĩ secretary general wa kĩama kĩa aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ Kotu ĩtagwo Francis Atwoli. Mũgamo ũyũ wothe ũrarĩ wa aruti a wĩra iharo cia ndege magĩũkĩrĩra ngirimiti gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na kambuni yo hĩndĩ ĩtagwo Adani. Aruti a wĩra makiuga atĩ kambuni ĩno yaneo ũrũgamĩrĩri wa iharo cia ndege nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmabutithia wĩra na makoiga maũndũ maingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ kũratwĩka atĩ kambuni ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩneo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege gĩothe kahinda ka mĩaka 30 na ningĩ ndeto ikoimbũka atĩ thutha wa mĩaka ĩyo 30 kambuni ĩno nĩ ĩgacoka kũneo gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana gĩa kĩharo gĩkĩ gĩothe kĩa ndege mĩaka yothe na njĩra nguhĩ menderio gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana gĩa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege. Ona kũratwĩka maũndũ marĩa meho nĩ maũndũ makoretwo magĩkwo na njĩra ĩhana tarĩ ya thiri. Maũndũ maya nĩmo matũmĩte gũgĩe na wagagu tondũ nĩ maũndũ makoretwo magĩkwo na njĩra ya andũ. Makambuni cia ũtwari wa indo ngathĩti ĩno ĩroiga kambuni ici nĩ irathire hathara nene mũno ona tukiuga ũhoro wa athii arĩa marakwamĩte mathaa na mathaa tondũ kambuni ici cia ũtwari wa indo nĩ irekorire atĩ gũtirĩ ndege ya gũtwara indo. Tũrari ũhoro wa kambuni iria ikoragwo ikĩruta wĩra wa gũtwara indo iria cingĩcoka gũtuĩka itigĩkaga mũno. Ona kambuni cia ndege cio nyewe nĩ irathiĩte hathara tondũ ciakanja thabarĩ nĩ kuga nĩ irarĩ na mĩbango ya gwethera athii maũndũ ta ma mĩkawa na maũndũ mangĩ ta macio na gwetha ndege ingĩ kũrĩa athii megũgĩcoka mekĩrwo ihinda-inĩ rĩu. Nelson Amenya mũndũ ũrĩa wahuire coro maũndũ-inĩ maya megiĩ thũgũrĩ ya kĩharo gĩkĩ kĩa ndege gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Adani. Rĩu ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mũndũ wĩna guoya mũnene mũno wa mũtũrĩre, nĩ mũndũ ũrona kangĩgerwo ngero. Nĩ kũratwĩka atĩ Amenya nĩ akoretwo akĩamũkĩra mĩkana ya gĩkuũ na aramũkĩra mĩkana ĩno ya kũragwo na kũgerwo ngero nĩ ũndũ wa kũhithũrania ndeto ici ciĩgiĩ wendia wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege na kambuni ĩno ya Adani, kũrĩa Kenya marorete gũkorwo makĩigĩrĩrwo thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ĩngĩgĩcoka gũtuĩka mũrigo mũnene wa kĩmbeca. Akenya mahota gũkorwo magĩkora maigĩrĩirwo mũrigo mũnene wa kĩmbeca. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ kuma hithũrania biacara ĩno andĩki a mohoro a kũrĩa Faranja akoretwo gũkũ Faranja gũkũ nĩkuo arathomera atĩ andĩki a mohoro a Faranja nĩ mamwĩrĩte emenyerere mũno tondũ kambuni ĩno ya Adani nĩ kambuni ũgwati na atĩ kambuni ĩno ya Adani nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra njĩra nyingĩ mũno cia kũmwetha na hihi ona kũmwenderia guoya. Amenya ũyũ nĩ mũrutwo wa MBA University kũrĩa Faranja no rĩu aroiga ona gũka bũrũri-inĩ wa Kenya no etigĩre arona maũndũ mothe kamangĩgĩcoka
gutuika ogwati tayari ona guku Kenya ni aretigira kwagagio kiumia githiru DCI ni marandikire marua na maramurikira marua makoiga ati kambuni yake ni iramurikwo na kuratuika kambuni ino yake ni irathuthurio ni undu wa maundu ma fraud kana maundu ma uici no maya mothe ni kuroneka ni maundu mohithanitio na ndeto ici cia Adani amenya ni akoretwo agitemania maratathi megi ngirimiti ici gatagati ga bũrũri wa Kenya na kambuni ino hindi akoretwo agicitemania online na haha niho andu mambĩrĩirie kumenya maundu mamwe marikiru matakoretwo makiario megi thogori ino ya kiharo giki kia JKIA kambuni ino ya Adani nerutite mikana mutanada kuri thirikari ya Kenya na maundu mothe makoneka ona handu wa guikorwo me mauguni kuri bũrũri wa Kenya maundu mothe makoneka ni mauguni kuri kambuni ino ya Adani na maundu mamwe maria macokete kumbuka ni kunatuika ati kambuni ino ya Adani mane okero kia JKIA Kenya gutikana ko kiharo kiki kia ndege na ati haro iria ingi ciothe ci guku bũrũri-inĩ irekererio nigetha itigacoke guka gutuika ni ikuhe kiharo kia JKIA ucindani nigetha mathie na mbere na gukama baida na kuratuika gaka na ni kaundu karoneka ni karathi mugaru na kioneki gia 2030 kiria gitagwo vision 2030 giki ni kioneki kiria kiari gia gutua Kenya gicukiro kinene kia thi na mirigo koguo kioneki giki ni kioigaga uria kugia kuiharo ingi cia ndege no kambuni ino ya Adani maroiga moya kiharo giki kia JKIA gutigakwo kiharo kingi gia gucindana nao na iharo iria ingi irekererio ro uguo nigetha cikare ihana kigigi ona Adani ni roiga ati thuguri ino yao na Kenya gigicoka gutuika ni guthogwo ni undu wa migomo ni maririhagwo hathara teyo kana hathara teria meguthie maririhagwo ni andu a Kenya na nginya magakinya andu makoiga ati ona bunge gigakinya handu itue matua maria mangioneka ni matua ma guthukia kana kuingirira ngirimiti yao ona hindi iyo no magatara hathara na hathara iyo ni magacoka kuriho no muno magakicoka makoiga ati mangigakanja kandarathi yao ni undu wa maundu ta macio ndagwete kana maundu ma gutuika kandarathi yao ni aingirirwo o ringi ni makarihwo hathara na haha magacoka makoiga ati makarihwo hathara ya mabilioni ma mbeca na hathara ira makarihwo nio magacoka kuga ni ya mbeca cigana no ni kuratuika ati cira wothe wigi thirikari na bũrũri wa Kenya ungiga na kambuni ino ya Adani cira wigi thirikari ya Kenya na kambuni ino ya Adani kuratuika kungikagia na cira uyu ndugacirirwo kundu kungi kambuni ino ya Adani rega ciro yo gathie gucirirwo kuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha ugathie gucirirwo London amenya ni araheo mikana ni undu wa kuhithũrania maundu maya mothe na mangi maingi kambuni ino ya Adani ni kuratuika ati ni gukorwo igiikia ciringi bilioni 230 thiini wa kero kia JKIA nigetha nayo icoke yake gicukiro kieru na icoke yake kiumbukiro kieru kia ndege no kinyite haha na maya mothe ni maundu maria maracoka gutuika mekiriga kambuni ino ya Adani irenda kuhuthira title ya JKIA kuoya ngombo cia kuruta wira uyu ndoiga kambuni ino iracoka gutuika ati ni kuhuthira ciringi bilioni 238 kuria kiaro-ini kia JKIA ati nigetha market terminal kana gicukiro kieru macoke make kiumbukiro ni runway no ni kuratuika makiruta wira uyu mekuoya ngombo na ngombo mekuoya makihuthira title ya kiharo giki kia JKIA uguo na njira nguhi gutire kindu kambuni ino ya Adani irarehe tondu ona runi maroya na title ya kiharo giki kia ndege ni gukiuga Adani gutire kindu mararehe gutire hathara mangithie macoke maneo kiharo giki miaka 3 miaka 30 miaka 30 yathira macoke maneo 18% ya JKIA maneo maisha memothe uguo na njira nguhi ni ta kiharo maraneo oro uguo gutari na faida ikiene kuri bũrũri wa Kenya ona ni kurariga kiharo giki gia JKIA kiraneo kambuni ino niki kana kirendio niki tondu kiharo kia JKIA gitiri gia thondeka hathara kiharo giki gituire githondekete faida gatheti ni rega 80% ya mbeca ciothe ruhonge rwa githirikari rwitagwo Kenya Airports Authority makoragwo makiona mbeca icio nyingi ikoragwo ciumite kiharo-ini kia JKIA mwaka muthiru KIA yonire faida ya ciringi bilioni 17 ni kuga ati hari mbeca icio JKIA yahete thirikari ciringi bilioni 13.6 thogora ino ikoretwo o toguo ndoige giko na thiri nene muno na muingi ukoretwo wigitwo nduma-ini ngwiciria muingi urokire kumenya maundu maya thutha mutheri no he undu ungi ni turerwo ati kiharo giki kiraneanwo nigetha Adani icoke guthondeka kiharo giki kia JKIA igithondeke undu kingiuka gucindana na iharo cia kimabũrũri ati nikio Adani ni marerwo ati ni megwa karani we njeru nigetha kiharo kia JKIA kiambatire ikero kihane kiharo kia giki mabũrũri no riu ningi haha hagacoka hakagia kiriga runway no marerwo ni megwa kanoi marerwo magakari maracoka gutuika ati magaka mwaka wa 2054 hindi yo mabũrũri maria mangĩ ta bũrũri wa Rwanda na bũrũri wa Ethiopia ni iharo njeru maraka ithio turaneana kiharo tukaneana kuri kambuni kuoya ngombo na title ya kiharo giki maratuika gutuika ati ni magaka runway njeru ningi gwacoka gutuika ati runway no njeru magaka mwaka wa 2054 macio mothe ni maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno
Riu Raila Odinga ni ehereire utongoria wa kiama kia ODM gikiri kiama atongoretie makiria ma miaka 15.